mukira-ini wa barabara nene ya Nyeri na Nairobi itura-ini ria Giagatika mugunda-ini umwe twacemania na Njeru wa Nyaga ari mihang'o-ini ya kumunya ria mugunda-ini wake gucia ndiracia kaua na ngondona hena giko muno ndamunyira twaru tuu. Nake David Murakaru egwake mucii itura-ini ria Mbogo-ini Mathira nake emihang'o-ini ya muthenya ota mutugo na twakora agithingata ngurwe ciake. No turaruta gutiri undu tucenjetie maundu no marathie na mbere ona korwo hihi angikorwo kuri kindu ni turathia kundu ta tauni kugura indo ta karatina koguo ukanyihia mithiire yaku igakorwo very minimum. Ici no mbica cia uria miturire icagi-ini nyingi gitaro-ini gia gatagati huana hindi ino ya corona. Aria mihang'o yao ya o muthenya ikoragwo kaingi iri urimi uria marathie na mbere naguo ona gutuika nginya migunda-ini andu marathie mekirite mask uthio. Urimi aturagio ni mwihoko tondu ona kimera kingiura kiu kingi ni acoka mugunda kurima na noguo ona riu maraikara ona thengia gukorwo kwina murimu na thoko matiramenya kana ni gukorwo kuo kana ndigukorwo kuo. O muthenya marokira makaroka mugunda ta haha na kuruta mawira maria marutaga ma o muthenya. Tariu ni tuhandite migunda itu ni murona uria hana koguo tutingihuta na bururi ndungihuta tondu ni tuhandite. Uria ungi akoni ta indo icio ni ta ngurwe no turarima tutirona ona ko thoko no irathie nyihite tuti turakua ngoro. No na gukiri uguo ni marauga ni mahutitio muno ni uhoro ukonie wendia na uguri wa indo cia mugunda kuona indo gukinya thoko ni murigo. Akoni ta kindu ta ngandania na twina cio bei icokete thi muno tutirahota guthii na nja. Na thengia wa uritu ucio wa wonjoria mitugo ya o muthenya ta guceranira na guthie kambi mugetho ni cenjetie muno ageni akuma nja ya matura-ini makirorwo na ritho ria keri. Mundu rirakinya biu no tugetigira strangers tondu no maturehere murimu na guku ru koguo nikio turekira nginya kindu ta mask ona ukiruta wira kuona mundu uroka gucerera no hinya no akorirwo kuri kindu arenda kuma kuri we no gucera ni kuri ni gunyihite muno. Riu no gweterera matuku macoke ta tene mihang'o icagi-ini ithie na mbere ta mutugo no kiria aingi mareririria muno makiria ni unyitaniri na urugari uria ukoragwo matura-ini kumana na guceranira na gwika maundu itura-ini andu me hamwe. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri njitagwo Martin Munene.